Imwana cia Tumkas Boys kuma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu makang'ethanĩra na timu ya Al Ahly kuma Kajiado thĩinĩ wa baino ya ngucanio cia gĩcigo kĩa Rift Valley cia Chapa Dimba na Safaricom mũthenya wa rũciũ. Timu ya Al Ahly ĩgwatĩire tigiti thutha wa gũthaka na kũhota timu ya Solidarity Boys bao 1-0. Bao ĩyo ĩbungirwo gĩbindi-inĩ kĩa mbere gũkũ Tumkas makĩhota White Rhino kuma kaunti-inĩ ya Narok bao 4-1. Vijana ambao vijana wangu hao nimewafurahia sana siku ya leo ni kwa sababu wameonyesha mpira mzuri kwa sababu hiyo mechi ambao walikuwa wanacheza wale walikuwa wamewazidi kwa experience, lakini wamejaribu venye wanaweza wakaweza kunipatia hizo kunipatia hiyo win ya kuqualify kwenda kwa final. Mwena wa Nyarari Itigo Girls kuma kaunti-inĩ ya Nandi magacemania na timu ya Kitale Queens kuma kaunti-inĩ ya Trans Nzoia. Game imekuwa mzuri, imekuwa hard, haikuwa rahisi hivyo, lakini ni juu ya practice tumekuwa tukifanya kwa shule, tumeweza kufunga bao. Ahotani a ngucanio ici makainũka na kĩmanjĩka gĩa ciringi 200,000 na oroho kũrũgamĩrĩra gĩcigo kĩu thĩinĩ wa ngucanio cia gĩbũrũri. Nakuo kũngĩ mbeũ njĩthĩ nĩ mambĩrĩirie gũthaka mũthako wa taekwondo ona thutha wa kwaga mathaga ma gũthaka mũthako hamwe na iharo njiganu cia gũthakĩra. No na kũhana ũguo mathukuru 5 kuma kaunti 5 nĩ maoreire mũthako ũyũ na ũritũ na matanya mao marĩ kwĩharĩria ngucanio cia gũthaka mũico-inĩ wa mwaka ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV mathako nĩ Ndara wa Gateri.